Mwathani arogocwo nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, mwĩgue mwĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rekei tũhoe. Twakũgatha Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twabera ngoro citũ mũno ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Mwathani kũigua kũhera gwitũ, na nĩgetha Mwathani wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Mwathani ũtũiguĩre tha. Ũka Mwathani wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũrĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Nĩngũmũria na gĩtĩo tũturie maru, na nĩgetha tũhoe ihoya rĩrĩ rĩa gwĩtheria, na Ngai witũ nĩegũtũrathima. Ihoya rĩu rĩ hau rĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe
we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma itho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Tũturĩtie maru nĩ tũkũhoya maathani. Tathikĩrĩria maathani ma Ngai na mekĩre ngoro-inĩ cianyu. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Ndũkathondeke mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kĩmaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega wa kũhota kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaigua ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa agwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkana mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mũthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra waku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Te athoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩng'enyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩrĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩrĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Ngũthaitha mũrũgame na nĩgetha tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ na ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Amen. Nĩtũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ okire kũmunya wĩra wothe wa Saitani gũkũ thĩ. Tũhotithie nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ. Tũmenye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri na tũciare matunda ma ũthingu nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩthiĩre itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa mũhonokia witũ Jesũ ũrĩa mũthingu. Amen. Nĩtũkũthomerwa haraka tũcoke tuigue injiri. Kiugo gĩaku Ngai tũnaga na hinya ikio gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Tũrathoma waraka wa Hibirania 4.
twambĩrĩrie mũhari wa 14 nginya 16. Ahibirania 4:14 nginya 16, na nĩ tũgũthoma. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩ tũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga, amu tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ maitũ ma kwaga hinya. Ũrĩa twĩ nake anagerio maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ, tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona atĩa. Tondũ ũcio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai, kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Injili ya Mũthure Luka mũrango wa 10 mũbari wa 38 nginya wa 42. Injili ya Mũthure Luka mũrango wa 10 mũbari wa 38 nginya wa 42. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiagĩra na njĩra agĩtonya mũciĩ ũmwe, na mũtumia wetagwo Maritha akĩmũgwata ũgeni nyũmba-inĩ yake. Nake arĩ mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, nake aikarĩte thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani agathikagĩrĩria ũrĩa oigaga. Nowe Maritha nĩ ahang'aga mũno akĩmathĩra andũ aingĩ. Agĩũka harĩ Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtangĩũria atĩ mwarĩ wa maitũ nĩandigĩte ndĩmũmathĩre ndĩ nyiki, ndũkĩmwĩre andeithie? Nake Mwathani akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Maritha, Maritha, nĩ ũtangĩkĩte na ũkenyarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, no andũ ũmwe ũbatarĩtie, no rĩrĩ Mariamu nĩ athurĩire rwĩga rũrĩa rwega, ona rũrĩa atangĩtunywo. Injili ya Mwathani. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũraciarwo nĩ Mwana ũmwe, waciarĩire mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Raikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akaigwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na rĩrĩa aciirithia arĩa memona na makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo,
umwĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩ hamwe na ithe witũ tũragĩrwo maũndũ na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnyũ twa nabii na ngetĩkia kanitha ũrĩa wĩ thĩ yothe na umwe ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio mwakwerio mehia njetereire kũriũka gwaku na mweri ndĩrogoka. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya tũkĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo ũtugi wa magegania. Tũine ibungo igĩrĩ coka tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hau gĩcigo gĩa 16 mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Amen. Mwathani tũiguĩre ona ithe. Ndũkahĩtũke Mwathani. Thank you muno. Mwathani arogocwo. Kanitha Mwathani akumio. Kana kwĩna ageni. Kwĩna mũgeni angĩkorwo atũgeneire. Angĩkorwo gũtirĩ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ mũigue mũiganĩire me nyũmba-inĩ ya Mwathani. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ no marĩa mamwe tũkoragwo namo na ndikwenda kwaria mũno kana kuga maũndũ maingĩ no marĩa mageni nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa development fundraiser na twĩna group ithano kana cell group ithano iria igagĩkorwo na arambĩ tarĩki 3 mweri wa December 2023 na mũthenya ũcio tũgakorwo na kiumia gĩa Gĩthweri no yuthi na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ tũgakorwo combined service ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3. Koguo andũ arĩa matongoretie in the cell group tuthiĩ na mbere tũgĩkaga campaign na twĩre Mwathani atũbe financial breakthrough
nigetha tuhote gwakira ciana citu. Muthenya wa umuthi ndarikia service bamwe na lay leader ni tugukorwo na churching ithaa ria thaa 8 na ciana icio if possible no ibatithio mweri 3, but we will talk with mchungaji because that day twina maundu maingi no ubatithio tubangite tariki 3 thaa 8 mweri wa December. O ringi ni tukera mwathani ni wega tariki 10 December, you mark your diary with your family, mutakithiete thiguku ni tugoka kwira Ngai ni wega ni undu wa mwaka wothe kuria mwathani atuikeire tubana kanitha wa Mugumo-ini. Tariki 10 December ni tugakorwo na Thanksgiving cia family. Indi ciothe aria me ladies kana atumia ni tukoragwo na ngwataniro every Wednesday thaa 11 na no wega ugiukage tuhoe hamwe nao. Atumia othe ni marauga mena ladies day out kana ni makaumira muthenya wa tariki 25 na nigetha mahote kuthie gutungatwa wega na gukena hamwe na gwika team building mweri 25 Jumamosi. Na ni turorua ni ruvonge rwa manyina tuyandikithie na 1,000 through MU charity kana kanzo yao. Muthenya ucio ni tukathi all ladies te Mothers Union no turathie atumia mothe, either you are single or whoever, ithuothe tutena upanguzi turauga tukathie twi atumia me mothe tuyandikithie na 1,000. Ni tugucokia ngatho muno ni undu twi holiday na ciana na the all week from Monday nginya Friday tukoretwe na ciana citu over 200 na aciari thiini wa ruvonge rwa ciana. Ni ngwenda gucokia ngatho muno ni undu wa kuheana indo cianyu. Ciana icio itina huta right from Monday marareaga na makanyua, na ni undu wa kio kianyu kuheana indo o hamwe na PCC na thuria kanitha. Ni tukwenda kuga ni wega on behalf of that desk ya children department. No kwa mweri 21st to 23rd ni tugakorwo na teens mentorship. Teens ni mwana te youth kana mwana ucio de Sunday school, na ciana icio rimwe ni turona ikiurira in that desk of teens igitongorwa ni our patron Joyce. Ni turakorwa na mentorship from Tuesday up to 23rd tutakuwa na wazazi nigetha tutarwe ni mugeni witu guria tugwikarania na those kids. Na ririkana ciana icio ithiini wa adolescence stage itiremenya na ithiaga na mood. Kwoguo mwaria witu tumuritie oke atwaririe kuria tukuhota kwaria nacio na tugwikarania nacio. Imwe irathi form 1, imwe from grade 7, mena maundu maingi na twina expert eguka gututara kuria tugwikarania nacio the long vacation. Na mwaria ucio ni akamariria 22nd and 23rd na Ngai witu ni akaturathima. Thiini wa kama kwina tua irathiwo Mombasa na tua iyo iraribwo 23,000 no ngiroria ina wa notices twina the kama account na ni turorua na gitio aria maguthie kana aria makama turaruta 23,000. Hindi ciothe kwaya ni komanaga Jumatano ona praise team ni ukaga Jumamosi. Umuthi twina business ya talent sako na rameyo ni marorio after service makomane nigetha mahote kwaraniria. Ni turacokia ngatho muno, ni turaverwe gikombe na certificate ciana citu irari na 85% na ni maraheirwo gikombe. We were number 1 out of 7 parishes. Tumefanya vizuri na gikombe giki kiandikitwe the best in Colovers. We were number 1 na tukavewa certificate to number 1 again with our children attaining 85 marks. Praise the Lord. Neturakena muno ni iheo cia ciana na ilikuwa king'ang'ano because we hand all the dowses yothe turari kuria drama festivals na niturera Ngai ni wega. Na ni undu wa gutariki 26 we are celebrating 25 years kumagia riria Thika Diocese yambiriirio na ciana citu tukathie nacio ni undu nicio irathi the best
perform nigetha makaugire 2 bishops and the old diocese there. Koguo Sunday ithuothe tukoka aria mena ciana na aria mangihota gu celebrate hamwe na ithui. Koguo service citu twina mutungatiri tutigakorwo ku Sunday nigetha tuthie turirikane miaka iyo Mwathani atuigite thiini wa diocese ya Thika. Ninguria na gitio andu aria mena tithe na ene maruta ene sacrifice ni vinda rega uke urutire Mwathani na Ngai witu ne guturathima. Niwega Ngai, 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 twacokia ngatho, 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 twacokia ngatho. Tagucokeria ngatho Jesu mũrũ wa Ngai. Thank you ni tondu wa the 2 sisters. Thank you Mwathani ni undu wa kumabe indo no kamarikanagia ni wega makurute gacunjĩ ga 10. Thank you Mwathani ona aria maratuochi na ni marutete. Mwathani ukirathima my sister Virginia na maitu Ngai ndukana mavitukirire ndungata ici Mwathani korwa kwevo marugamitie mbere yaku Jesu mũrũ wa Ngai uromavingiria Mwathani meke wega ni tondu kuria guothe wathiaga ni wekaga wega wina mibango mega iguru ria muturire wao wina mibango mega iguru mawira maria marutaga Jesu mũrũ wa Ngai tonyokania mĩciĩ yao tonyokania meciria-inĩ mao na nigetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ twagutungatĩra na twakwambararia nĩ ũndũ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩikarĩre yao na wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao kĩmaiyũkie Mwathani thĩinĩ wa gĩgongona gĩaku ona thĩinĩ wa meciria-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. God bless you. Thank you so much. Muvunjia wa muthenya wa umuthi ni mwari wa Ithe witũ Esteri. Ngai witũ arokurathima arokwambararia ukiaria na ithuĩ kiugo gĩake. Nĩ kwenda gwĩta andũ arĩa mainaga moke tuine onani no nyinaga ukai mũtikagie na thĩna nĩ ũndũ Jesu nĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha tũtikĩrũgame tũgoce Mwathani. Pigia Yesu makofi. Tuhurire Ngai he nigetha tumuinire. Hallelujah. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli uri Ngai uri hinya ndũhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩona iteka gũgũkumia na gũkũraca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli uri Ngai uri hinya ndũhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩona iteka gũgũkumia na gũkũraca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩa tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kando kaguo wĩnayo twĩkanage
Sokeria,
yaku Mwathani Onenda kuhoya tumage Wende muno na kuiguage Yumukwenda kayumenyage Ikenaga muno Itogu Haukanyenda Jehova Tutumure tunwa tutetere Mwathani. Thank you, Jehovah, Lord. Baba, this morning, Thank you. Thank Thank you, you, Jesus. We honor you. Reke tumwire gutiri hana take mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ Ngai ũtũnyitĩte guoko, nĩ Ngai ũtũtongoretie. Ona mathaa maya nowe wĩ hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ahotagwo. Reke tũmwĩre nĩ agĩrĩire mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ wega nĩ tha ciaku iria ũtũkinyĩirie. Nĩ wega nĩ ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũnene waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũtĩĩa mĩaraho ya ũmũthĩ. Twambararia tũnua twaku na igũrũ na moko maitũ Ngai. Twauga atĩrĩrĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Torera witũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũkotũcenjerie marĩtwa maitũ. Ũkotũcenjerie kũnyarirĩka gwitũ. Ũkotũcenjerie mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ wee wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ. Ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani. Ũcio Mwathani nĩguo ũira witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mũno Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũtũkinyagĩria o mũthenya. Tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe tũhũthagĩra gĩa kũrĩa Mwathani nĩguo tũheaga, gĩa kwĩhumba nĩguo tũheaga Mwathani, ona hinya wa meciria na gwĩka maũndũ, ona rĩrĩa tũkũruta mawĩra maitũ Ngai witũ we nĩguo tũheaga. Nĩkĩo twĩna kĩhoto gĩa gũka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mbere yaku Mwathani, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ o kuuma rĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa Kiumia. Ũkoretwo hamwe na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ũgatũgitĩra, ũgatũmenyerera hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani, na ũgatwĩka maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ gũtirĩ njĩra ũtangĩhota kũhũthĩra nĩgetha ũtũkinyĩrie ũteithio. Nĩkĩo twĩna ngatho cia mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ. O hamwe mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩruta rĩrĩa tũrutaga ma o mũthenya, amwe nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, angĩ nĩ biacara mahũraga, angĩ marĩmaga mĩgũnda-inĩ Ngai witũ. Na kũu guothe tuonete ũtugi waku wa magegania. Nĩ ũtũmenyerire tũgĩthiĩ cikaro iria tũkoragwo cia mawĩra, ona ũgatũgitĩra rĩrĩa tũkoretwo tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mokĩte nĩ tondũ wa gũgũcokeria ngatho. Amwe nĩ ciana ciao iria irekire kĩrathi kĩa standard 8 na grade 6 na angĩ mararĩkirie kĩa form 4 mũthenya wa ira.
Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ kũrĩ ciana mambanĩrire nacio form 1 na matinakinya kĩrathi kĩa form 4, ona kũrĩ mareharĩrĩria mũno Mwathani gwĩka igeranio, no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte matineka igeranio icio Mwathani. Nĩkĩo amũkĩra ngatho citũ nĩ gũtũma ciana citũ cikinye hau Mwathani. No tũkwenda gũkũgatha, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo ciana citũ mahinda maya ma holiday. Amwe nĩ ciana citũ Mwathani, angĩ nĩ ciana cia ciana citũ Ngai witũ. Mahinda maya ma holiday no nene Ngai witũ nĩ tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmoya na kũmahitha thĩinĩ waku, nĩ tondũ kwĩna ũgwati rĩrĩa tũratũra mahinda maya Mwathani. No tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, we wĩ Ngai ũrĩa ũhũthagĩra mawĩko maku nĩgetha ũtũkinyĩrie wega waku, wĩtĩkĩra gũtũnyitĩra ciana Mwathani, nĩgetha mũcukani na thũ matikone handũ thĩinĩ wa ciana ici Mwathani. Nĩ tondũ kũrĩ andũ meyumĩrĩtie akũhĩthithia ciana citũ, kũrĩ andũ meyumĩrĩtie akũhe ciana citũ iria itagĩrĩire, ona maũndũ matangĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai witũ. No tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũnyitĩra ciana mahinda maya ma holiday. Coke ũtũhe ngwatanĩro njega na ciana citũ mahinda marĩa tũgũkorwo tũikarĩte mĩciĩ-inĩ itũ mahinda maya me holiday nene Mwathani. Ũthiĩ na mbere na kũmahe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ kwĩna rĩo rĩa heho ya mbura, nĩ tondũ Ngai witũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩtũgũkwĩhokera mĩtũrĩre ya ciana citũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ aku. Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ona ithuĩ ndũgetĩkĩre gũtũhĩtũka, ũtũiguĩre tha Mwathani, twagũthaitha. Na nĩgetha mahinda maya twerekeire gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka, kwĩna maũndũ maingĩ ng'endo igũthio nĩ tondũ wa thigũkũ iria cigũkorwo ciĩkuo Mwathani cia kũrĩkĩrĩria mwaka. Ngai witũ twahoya ũgitĩri waku, Ngai witũ twahoya gũkorwo twĩ moko-inĩ maku, Ngai witũ twahoya gũtongorio nĩwe, na makĩria gũikara thĩinĩ wa wendo waku Ngai witũ na mũbango-inĩ waku, na nĩgetha tũkenage na tũgocage rĩtwa rĩaku. Hamwe noguo no tũgũkwĩhokera maũndũ maitũ na mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani, nĩ tondũ tũrĩ aku. Marĩa mothe Mwathani matũbatarĩtie, Ngai witũ ĩtĩkĩra kũma na mabataro maitũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa thitoo yaku Mwathani gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ithuĩ no gũgũthaitha na gũkũhoya na gũkũririkania, nĩ tondũ we nĩwe mũrata witũ, na nĩ ũtũririkanagia gũikara tũgĩkũhoyaga na tũgĩgũthaithaga igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ ũtũkirĩre na ũtũrekere mehia maitũ ma mĩthemba yothe marĩa ngona tũikarĩte tũtarũgamĩte Ngai witũ ũngĩenda, nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku. Ũcoke gũtuoya Mwathani na gũtũhingũrĩra irathimo ciaku Ngai witũ mwene hinya wothe, na nĩ tũgũcoka tũigue kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai witũ nĩ twahoya nĩgetha ngoro citũ na meciria maitũ cikare ciĩiguĩte na cigwetereire, nĩ tondũ na Ngai witũ nĩrenda twerũhio thĩinĩ wa maroho maitũ, ona kũgĩa na kahinda hamwe nawe, nĩgetha Ngai witũ tũikare ta kwenda gwaku. Nĩ twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai witũ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikara thĩ na kuuga kiugo gĩaku, ũtwarĩrie na njĩra yaku Mwathani ĩrĩa tũkũigua na tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ona tũgũcoka kwĩharĩria nĩ tondũ wa kwamũkĩra gĩathĩ kĩrĩa gĩtũririkanagia ũrĩa Ngai witũ watũkuĩrĩire, nĩ tondũ wa mahinda maya tũrĩ namo rĩrĩa wokire Ngai witũ mwene hinya wothe, wokire nĩ tondũ wa gũtwenda na tũmenyane nawe, tũkumbũre ta Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtũririkania ũguo kũhĩtũkĩra mwĩrĩ na thakame yaku Kristo. Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku, njĩra iria ũngĩona cia gũtũkinyĩria irathimo Mwathani nĩ tũgwetereire, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Waria na ithuĩ Mwathani ũtũrathime, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Thank you. Tũborere Jesu rũbĩ na nĩgetha twĩbarĩrie kuigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkwina rwĩmbo rwa ihiga rĩa tenema ibungo igĩrĩ, na nĩgetha tuigue kiugo kĩa Mwathani tũkĩarĩrua nĩ ndungata yake our leader Esther, na Mwathani nĩ egũtũrathima. Ihiga rĩa tenema Ngwĩhitha harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbari-inĩ ciaku, inĩhe hinya wothe, ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matigĩhingia watho, kĩo gĩakwa
kenene kĩheho na maithori itigĩni nawe hia nowe wiki wahota ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga mbaguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ ũmwĩya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ona ĩrĩa ya gũkua ndarĩoka na ndamwona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we. Kei tũhoe. We Baba, we wĩ ihiga rĩrĩa rĩa tene ma Mwathani, na nĩkĩo nĩtũkwenda kwĩhitha harĩ we Jehova Ngai ithe witũ. Nĩtũĩ mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ tũtigaine mũthamaki mwene hinya wothe Mwathani ũtũma tũkahonoka Jehova Ngai ithe witũ mawĩra marĩa mothe matũrutaga Mwathani matigaine. No Jehova Ngai ithe witũ twagĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki Mwathani nĩ ũrĩtũheaga wega waku Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira Mwathani. Tĩkĩra kwaria na ithuĩ mũthamaki mwene hinya wothe, ngoro ici mũthamaki mwene hinya wothe ciũkĩte ikũhũtĩire na ikũnyoteire Mwathani. Ĩtĩkĩra gũcihonia na gũcinyotora na kiugo gĩaku mũthamaki mwene hinya wothe. Ina nĩngwaria kiugo gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyita kanua o ta Isaia mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha njarie mũthamaki mwene hinya wothe kiugo kĩrĩa kĩngiuma na kũrĩ we mũthamaki ũrĩ tha. Hũthĩra Jehova Ngai wa Isiraeli na nĩngũkena mũthamaki mwene hinya wothe. Twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie Ngai, wega-inĩ waku na mũrugo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Itanamba kwĩgweta rĩtwa nyambe njuge twĩ kĩrathi, na mwarimũ e kĩrathi nĩendaga gũthikĩrĩrio, githĩ tiguo? Ũguo ithabu rĩrĩa ngũthomithia thutha-inĩ no ngũria rĩathiĩ atĩa. Nguo ti ihinda rĩa gũkoma, ti ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa kabũri karĩa tũtigire kana nĩ koirĩirwo. Twĩ haha tũthikĩrĩrie Mwathani na nĩ araria. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Esther na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũndua ndungata yake. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga kũhũthĩra nĩgetha njarie kiugo gĩake, njokerie mũtungatĩri witũ ngatho, mena our assistant minister Reverend Mercy na PCC nĩ tondũ wa kuona kwagĩrĩire mahe kanya gaka ndũgame pulpiti-inĩ ĩno na nĩgetha hũthĩrwo nĩ Mwathani. Sometimes rĩrĩa tũhetwo ihinda rĩa gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai, ihinda rĩu ona ithuĩ Ngai akoragwo agĩtũkũria. Ihinda rĩu Ngai akoragwo agĩtheria ngoro citũ. Ihinda rĩu Ngai akoragwo agĩtwarĩria na njĩra nene, ona akoragwo agĩtũkũria. Mwathani agocwo. Ũguo hĩndĩ yothe, hĩndĩ ĩrĩa ũkerwo ũrute wĩra wa Ngai, ũmenye kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka nawe. Ũtigage kũmaka atĩ nĩ tondũ wa arĩa ũrahe ũhoro, no ũkambaga kwĩyũria nĩkĩ gĩatũma Ngai anyone o niĩ, nĩ tondũ nĩ arenda ũkũre. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũigua ciugo ciumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania ũrĩa tũthomeirwo na ibuku rĩa Luke ũrĩa tũthomeirwo na twathomerwo na njĩra ĩgwete, na nĩ ũhoro wa gũkorwo na ihinda na Ngai. Na ndiũĩ waigua ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo atĩ wĩna ihinda na Ngai wĩciragia atĩa, na nĩ ngwenda twambe twĩcirie okorwo wĩna mũciari kana wĩ mũciari, hĩndĩ ĩrĩa ũgĩte ihinda ũikarĩte thĩ na mwana waku kana ũikarĩte thĩ na mũciari waku atĩ nĩgetha mwaranĩrie, ihinda rĩu ũiguaga hihi ngoro ĩkenete, ihinda rĩu ũiguaga hihi ũiganĩire, ihinda rĩu ũkoragwo ũgacĩrĩte nĩ tondũ wĩna mũndũ mũraranĩria nake, wĩna mũndũ mũrathondeka maũndũ nake, ona wĩna mũndũ ũragũthikĩrĩria. Bwana asifiwe. Ũguo naguo nĩguo Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo na ihinda nake, nĩ tondũ nĩ atwendete, nĩ tondũ we nĩ akwendete
na nĩ tondũ niĩ nĩ anyendete na nĩkĩo arenda tũthikĩrĩrie ũhoro wake ũrĩa arenda ũhoro wa gũikaraga twĩ hakuhĩ nake na ũhoro wa gũikaraga tũkĩaranagĩria nake. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania hau tũthomeirwo kwenda tũcokere tu mũhari wa 16 na ugĩte atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio rĩ wa kwenda kũgĩa na ihinda na Ngai rĩ, nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ aretana rĩ atĩ tũgĩe na ihinda nake rĩ, nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ aragwetha rĩ nĩ tũgĩthengererei gĩtĩ gĩake kĩa ũnene tũmĩrĩirie. Hihi wahota gũkorwo ũtomĩrĩirie nĩ tondũ wa gwĩciria maũndũ marĩa waneka, nĩ tondũ wa gwĩciria atĩ we ndwagĩrĩire, nĩ tondũ wa gwĩciria atĩ we ona ndũngĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. No hĩndĩ tũraririkania atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩthengererei gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai kĩa ũnene tũmĩrĩirie, nĩ tondũ we Jehova arĩ na bata na ithuĩ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Bwana asifiwe. Wona twathengerera gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, wona tuoka hakuhĩ na Ngai ũyũ, wona twakũmũkuhĩrĩria makĩria, nĩ tũrĩ heo tha cia Ngai na wega wake iria itĩtũhotithagia gũtũra na thayũ, kana iria irĩtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Bwana asifiwe. Ũguo ndũretwo o ũguo, ndũretwo ũke ũthengerere gĩtĩ kĩa Ngai kana ũthengerere Ngai o ũguo. Arakwĩra thengerera, nĩ arĩkũheaga thayũ, nĩ arĩkũheaga tha ciake, nĩ egũkũhe wega wake ũrĩa ũrĩgũteithagia hĩndĩ ĩrĩa ũrabatario nĩguo. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩno tũragĩa na ihinda na Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nĩguo ũrĩmenya bata waku wa gũkorwo wĩ muoyo-inĩ ũyũ, wa gũkorwo ũrũgamĩte hau ũrũgamĩte, wa gũkorwo ũrĩ wega-inĩ ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrĩhota ku understand kana kuelewa nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai atũkinyie haha tũkinyĩte, nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai anjĩte niĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai anyende o anyendete. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tondũ twaina twoiga atĩ wega witũ ndũigaine gũtũma ithuĩ tũkahonoka, ũguo tũtiagĩrĩire ona hanini, no twĩhoka Ngai ũyũ, wona twamũkuhĩrĩria nĩ tũrĩheo tha, nĩ tũrĩheo wega wake nĩgetha tũiganĩre wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo kĩrekei tũthengerere gĩtĩ kĩa Ngai, rekei tũthengerere wega-inĩ wa Ngai. Na wona twathengerera wega-inĩ wa Ngai rĩ, twerwo nĩ tũrĩheagwo na thayũ. Ithomo ritũ rĩrĩa tũthomeirwo rĩa kerĩ, tũthomire ũhoro wa Martha na Mary, ũrĩa Jesu acereire mũratawe wetagwo Martha. Na wona amũcerera, Martha awerokamu Jesu athire kũhang'ana kũu, hihi athire gwetha thuburia kũrĩa cirĩ nĩgetha arugĩre Jesu gacai, kana ambĩrĩirie kuuga na ndikũgũrĩte cukari, ona nĩ ngwamba gũthiĩ kwa nyina Kamau tondũ ona karia ti kaiganu na nĩ ngwenda kũhe Jesu karia agacai kamata. Ambĩrĩirie we kũgĩa na mĩhang'o ĩngĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Mary okire magũrũ-inĩ ma Jesu agĩikara ho, ndendire kũmenya kana Jesu nĩ ekũrĩaga, ndendire kũmenya kana Martha nĩ arahang'ana kũrĩa kana nĩ kuma kĩndũ gũtigĩtie. No ũcio nĩ ũtungata maita merĩ. Tũrarora tũkona ũtungata wa Martha na tũkarora tũkona ũtungata wa Mary. Na ũmũthĩ ũyũ Ngai arenda aratwĩta tũmũkuhĩrĩrie tũikare ta ndungata ĩno yetagwo Mary, ĩrĩa yaikarire magũrũ-inĩ ma Jesu, ĩgĩthikagĩrĩrie o kiugo kĩa Ngai, ĩgĩthikagĩrĩrie ũrĩa Jesu endaga kũmwĩra, ĩgĩthikĩrĩrie ũrĩa Jesu endaga gũtungata ngoro yake. Kana kĩrĩa gĩatũmĩte acere mũciĩ ũcio rĩ, Mary ndendaga ona ndagĩka ona ĩmwe kũhĩtũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nowe Martha athire kũhang'a, na hĩndĩ ĩrĩa hang'ire akĩnoga mũno tondũ mĩhang'o ya gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tũnogagia rĩ, okire harĩ Jesu akĩmwĩra Jesu,
kotangirora wone Mary aikarite o hau kondangikimwira Mwathani mwire oke andeithie. Nowe Jesu akimwira atiriri, Mary ni ecagũrĩire kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩa goro, na kĩndũ kĩrĩa atangĩtunywo nĩ mũndũ. Nĩ tondũ hihi twanacera, ta cũthĩrĩria hihi rĩrĩa wanacera kana wanacererwo nĩ mũgeni, ũgĩaga na ihinda hihi rĩa kũmũiga sitting room, ũgathiĩ kũmũhang'ĩra kĩndũ gĩa kũrĩa, kana hĩndĩ ĩrĩa wacerete rĩ, wathiĩte kũndũ kwa mũndũ agĩkũiga hau, akĩamba gũgũtiga ndagĩka cigana ũna agakũhang'ĩra gacai. Ta coka ũcũthĩrĩria ũcio ũngĩ nake wathire gũcera gwake, agĩkũiga sitting room, agĩikara hau mũkĩambĩrĩria kwaria nake, nĩ ha hihi warĩ comfortable mũno. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Mary nĩ ecagũrĩire kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno, nĩ tondũ aikarĩte magũrũ-inĩ make. Mũndũ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ nawe, ũcio nĩwe ũiguaga ũiganĩire, na ũkaigua kũndũ kũu atĩ nĩ welcome-ĩtwo, na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa egũgũtungata, agũtungataga agakũrehera okorwo nĩ ta irio, no kana kĩrĩa arĩkũrehera gĩ gĩothe. No ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Martha, athiaga hihi kũhang'a, aigĩrĩre indo nyingĩ, hihi arĩ na cai, arĩ na ndubi, arĩ na ngima, arĩ na gĩtheri, acige ũguo hau metha-inĩ, cokere Jesu, come. It is a self service. Hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũigĩirwo maũndũ ma gwĩcabu, wahota gũkorwo na guoya fulani, wahota gũkorwo na wĩ mũhũtu na wage gwĩkĩra irio iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũramaka tondũ hihi nĩ ũrarorwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũngĩreherwo gĩthani kĩa ngima na kĩa nyeni, nĩ ũiguaga haha no kinya ndĩnine, tondũ rĩu ningĩ ndikwenda kwambĩrĩria kũhana ta ndatigia. Ũguo nĩ ũiguaga ũiganĩire mũno makĩria. Nake Mary aikarire magũrũ-inĩ ma Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo tũkuhĩrĩrie Jesu, tũrerwo tũkuhĩrĩrie Ngai ũyũ, tũikare ta mũndũ ũgwĩtwo Mary magũrũ-inĩ ma Ngai, tũthikĩrĩrie wendo wa Ngai ũrĩa twendete naguo, tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra, twĩke ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra, nĩgetha twĩmenye, nĩgetha tũmenye purpose itũ, ona nĩgetha tũhote gũtungata Ngai makĩria. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ihinda na Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai, nĩ tũhotaga kũmenya ũrĩa relationship itũ nake, tondũ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno makĩria nĩ ahotaga kinya gũkwĩra ũrĩa areciria, ũrĩa arenda. So hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai mũno makĩria rĩ, nĩ tũhotaga kũmenya ũrĩa arenda na mũtũrĩre itũ, ũrĩa arenda twĩke, njĩra ĩrĩa arenda tũgere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ meciria maitũ nĩ makoragwo mariniũĩtwo kana macenjetio, magakorwo atĩ ũndũ ũrĩa marenda gwĩciria no ũhoro wa Ngai, no ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Mary atendire gũthiĩ na kũu akaintarapwo nĩ thaburia, na noko hĩndĩ hihi nĩ angĩahĩte, akambĩrĩria atĩ ona agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ arathikĩrĩria karuo karĩa karahĩtũkĩra mwĩrĩ-inĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai, meciria maitũ makoragwo concentrate na Ngai, matikoragwo concentrate na maruo marĩa tũhetũkagĩra, na maũndũ marĩa twĩnamo mũhuro wa riũa, na maũndũ marĩa tũragerera, meciragia o ũhoro wa Ngai. Ũguo tũcenjagio mwĩcirĩrie witũ, tũgeciria ũhoro witũ ithuĩ mwene, tũgatiga gwĩciria ũhoro ũrĩa twĩciragia atĩ tũtiagĩrĩire, tũgatiga gwĩciria ũhoro wa andũ acio angĩ atĩ matiagĩrĩire, tũgatiga gwĩciria ũhoro wa atĩ Ngai ndangĩhota. Meciria maitũ makoragwo concentrate tu na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twakuhĩrĩria Ngai rĩu ningĩ, nĩ tũhotaga kũrũgama tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Hĩndĩ ĩno Mary arĩ haha, nĩ ahotaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na ko nĩ arĩirio nĩ angĩaiguire atĩ ũcio nĩ mũgambo wa Ngai ũretana. Ona ithuĩ kũrĩ hingo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, nĩngũigua mũgambo. Mũtioĩ? Nĩ tũkũina tafadhali. Ũrenda kuuga gũtirĩ hĩndĩ tũiguaga mũgambo wa Mwathani? Nĩngũigua mũgambo wa Jesu mwenyendi, nĩkũnjĩta rĩu
atherie ngoro kai tutarenda kuina mwathani agocwo tuli presence ni ya Ngai ni agwitire na akwira umukuhiririe niki kingi kirakumakia mwathani agocwo undu ucio ngi ni ati wona twaikara wendo-ini wa Ngai ni tukuhota kumwenda muno makiria Mary aikarire haria ndendire kumenya Martha weka ni uthire nako ni tondu wendo wake wari o hari mwathani. Bwana asifiwe. Na nikio twaina twiga atiriri ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe ni tondu wa maundu maria unjikaga mwathani agocwo ni tukuhota kwenda Ngai. Undu ucio ngi ni ati ni tukwihota kuikara o wega-ini wa Ngai. That is to abide in the Lord. Gutura wega-ini wa Ngai, gutura riri-ini wa Ngai, na gutuika ati ni to make a home thiini wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ati we ona wethwo kuri uriethagwo nyumba-ini ya Ngai ni uri iguaga ati we uri muthabibu na ukamenya ati utari na Kristo, utakuhiriirie Kristo nduri hotaga gucia ciaro mega. Undu ucio ngi ni ati ni turihotaga kumathia uthio wa Ngai. Undu ucio ngi naguo ni turihotaga gukorwo tugikena thiini wa mwathani. Hindi iria tukuhiriirie mwathani twagia ihinda riega na Ngai turihotaga kumathia uthio wa mwathani. Kuri kiroko kuri mathaa me mothe ri ni turihotaga gwetha uthio wa Ngai, ni turihotaga guthoma kiugo kia Ngai. Kwi rwimbo tuinaga tukaina atiriri ndendaga kumenya uhoro, ndendaga guthoma uhoro wa tene riria Jesu aturaga guku. Yes, ni twendaga muno guthoma uhoro wa Ngai ni tondu hindi ora concentrate na Ngai urenda kuigua uhoro wa Ngai and nothing else. Wiitororaga ngoro yaku, wiitororaga meciria maku, maundu mothe ukamaitororera mwathani ukamutigira, and the only thing ukoragwo ukiigua no mugambo wa Ngai ugikwariria, ugakwira tiga kumaka, ugakwira wihe hinya, ugakwira rugama wega ni tondu gutire hindi ngagutiganiria. Bwana asifiwe. Retige ikarage haha hakuhi na Ngai, tutirage mwathani ati haha niho tukwenda, haha hakuhi na Ngai uyu ri akiriho tukwenda na kuu kungi ri niki atia turagika. Ona Biblia twirite atiriri ati muthenya umwe turitwo wega-ini wa mwathani kana nyumba-ini ya Ngai ni mwega gukira matuko milioni imwe kana ngiri imwe maturitwo nja-ini ingi. Mutikireke twendage tu gukorwo tugikuhiriria Ngai, gukoragwo tukienda kuigua o mugambo wa Ngai, gukoragwo tukienda guthoma o uhoro wa Ngai, uhoro wa uria Jesu aturaga guku thi, na nigetha tumenye wendi wa Ngai na twitikire ati Jesu ni atwitite ni agutuhe wega wake nigetha wega ucio wake ututeithagie hindi iria tungikorwo tukiubatara. Rekei tuture ta Mary maguru-ini ma Ngai, rekei tuture ta Mary o wega-ini wa Ngai. Maundu macio mangi matugucagiriria gukorwo tukihera wega-ini wa mwathani. Rekei tuhe priority uhoro wa gutura wega-ini wa Ngai, uhoro wa gukuhiriria Ngai. Yes, ni afatara na Jesu ni aramenya ati ni turafatara na maundu macio mothe ni amoi nake ni ati tuhinguragira dirisha cia irathimo, ikirathimo giake gigatuitikira. Mwathani agocwo. Uguo ni ihinda riega twirage Ngai ati hakuhi nake no ho turiendaga, tugathikagiriria wega wake, tugatura wega-ini wake, tugathiaga hamwe nake maundu-ini maitu mothe, ati ona twethwo ithui gwethwo mundu uria ungi muthiku, gwethwo mundu ungitongoria kiugo kia Ngai, gwetha mundu ungiheana counseling ni we, ni tondu ni umathitio uthio wa mwathani nake Ngai agakuhe wega wake ugatura hamwe nake. Bwana asifiwe. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Hakuhe nawe Ngai niho hakuhe makiria Ngai wakwa, hakuhe nawe Ngai niho
makiria Ngai kumuria na gitio tuturie maru tukireki ni undu wa kiugo giake uhoro wa kwinyihia kwi mwathani tamaritha na nigetha tuhote kurathimwo tuthie na mbere na mahoya ma Holy Communion. Tathikiririai ciugo cia umiriru na cia kuhorerania na iria muhonokia witu Kristo erite aria othe mamurumagirira. Mundu wothe angienda kunumirira nierege we mwene akuage mutharaba wake ingo ciothe na numagirire. Nundu ucio ri mundu wothe ungienda kuhonokia moyo wake ni akoro niguo, no uria uragwo ni moyo wake ni undu wakwa ni akahonokia. Ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia. Ni undu ucio ri inyua aria othe mwiriraga mehia manyu na mwendete ni undu wa aria angi na mutanyite guthie na mithiire mieru mukirumagirira njira ya Jesu Kristo. Kubiririai mwihokete na witikio mwamukire thakaramendi no theru ya kumwikira hinya. Rekei tumbure Ngai mwene hinya wothe mehia maitu twinyihitie muno ithuothe. Ngai mwene hinya wothe mumbi wa indo ciothe watumbire na muhianire waku Ngai mwene hinya wothe we uria wendo wake murumu unenehete ota uria iguru kuhaniriirie na thi aromwehereria mehia manyu ota uria ithariro na ithwiro rihananiirie. Aromwikira hinya na aromurungamie wega uthamaki-ini wake o nginya muthenya wa muthia ni undu wa Jesu Kristo muthinjiri Ngai uria munene wa tha. Naku Kristo ithuothe nĩ ngũmũria na gĩtĩo tũrũgame na nĩgetha tũgeithanie ngeithi cia thayũ na mwathani nĩ egũtũrathima. Tũgeithanie ngeithi cia thayũ, thayũ wa mwathani ũroikara na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Makanitha-inĩ Kristo aratwĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Kristo aratwĩra tũgĩe na thayũ. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Tũikare o tũrũngiĩ nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho.
nĩ kwagĩrĩire na nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo, we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri, ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo, ũkĩmonera mũmũtongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte, ũkĩrũrathimĩra mũthamaki, kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi, ũgĩgĩtũmĩra anabii, na rĩu matukũ-inĩ maya makũrigĩrĩria nĩ tũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku, aguanĩre wendo waku, agĩkua akĩriũka, na rĩu nĩ gũthamaka athamakaga, agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega, na nĩ ũndũ wake nĩ ũtũtũmĩire Roho waku mũtheru, agatũiyũrĩrĩkira na ũtheri na muoyo ithuothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ amwe na araika nĩ tũgũkũgoca mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũrwo ũnene waku, ũrogocwo Mwathani. Thiĩ na mbere na kũhoya Ngai mwene binya wothe na mwene indo ciothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku, tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici iria cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake, akĩmera kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa wanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ũguo ta ũguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nĩoire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmera atĩrĩ, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkagai ũrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, tũtuĩkĩte nake, tũkariũka hamwe nake, tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa tũthikĩrĩrie, tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩatagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, akuire ithenya ritũ na akĩrathirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna, nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na nĩ ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Yesu nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa ũtoria, Gatũrũme ũrĩa watũkuĩrĩire nĩwe mũthamaki. o ta ũrĩa mũhonokia witũ tũturie maru atũrutire nĩ ũndũ tũhoe tũmĩrĩrĩtie tuge, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wendete ĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa ĩka kũu igũrũ, to mũthĩrio cia gũtũigana, Twere mehia maitũ. o ta rĩu twagĩra matwĩagia, na ndũgatũa magerio-inĩ, na ũkũhonokia ũtũhonokia ũru-inĩ, ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo. Tene na tene. Amen. Kugĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio na mwamũkĩre, Kristo nĩwe mwene igongona. na ithuĩ tũrĩ agenia. Kristo e muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ e muoyo. Gatũrũme ka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ, Tũiguĩre tha. gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ, gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Naguo mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ranĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũikare mwĩrĩ waku na ngoro yaku, na nĩguo kona motagathira. Kaũrĩe gaka kũrikane atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ũmũrĩage na ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Amen. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku, nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno
nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Kendo kĩgano thakame iyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene na igũrũ kendo kĩega kameo ĩngũyũkia ngoro-inĩ na niĩ therio tũkũhoya ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ item 30. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩithio na kiugo gĩaku twarĩa metha-inĩ yaku amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtũme rĩu na tũrathime na tũgũikare ira yaku nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa ũrigithathi wa kũriũka kwa arĩa akuũ. Twĩna mathĩna maingĩ mũno tũkĩrĩkia mwaka no tũragathĩrĩria tuige mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ wa Kristo na ithuothe nĩ tũkũmaiga kuo twĩnũke twĩ maũku mathĩna maitũ mothe moritũ maitũ mothe mawĩra mothe ma Saitani nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũkwenda kwina nĩgetha tũrutĩre Mwathani mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Meia Jesũ nĩathire aumwo tharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ
Jesu hawarehekeire eure mukoraki ona korwo ndĩkĩote Mwathani nĩnjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thiĩ wamenya mũtharaba-inĩ nĩo warĩkĩire rĩu nĩ mũkũreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku no yangĩtheria mehia niĩ ngatuĩka mũndũ mwerũ thiĩ wamenya mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire niĩ rĩu nĩ mũkũreki. Nĩtũgũkũgatha mũno mũno Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩkaga nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na njĩra nyingĩ kũhĩtũkĩra mawĩra maitũ marĩa tũrutaga kũrĩa tuonaga ũteithio witũ kũrĩ imwe twamũra twacirehe imũhothi wa gũtungata wĩra waku twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre na rwatha ciaku gũciamũkĩra coke ũcitherie nĩgetha itungatage wĩra waku ciria nyingĩ twatigwo nacio Mwathani thĩinĩ wa mabataro maitũ ũtũhingagĩrie nĩ tondũ wa kwenda gwaku na ithuĩ tũkenagĩre ũteithio ũcio Mwathani tũgocage na tũkumagie rĩtwa rĩaku ici Mwathani gĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai tũhoya wĩra waku ũthiĩ na mbere na gũtherema nĩgetha andũ aingĩ makũmenye ta Mwathani na Mũhonokia nĩ tondũ nĩkĩo gĩatũmire ũke mahinda ta maya tũrĩ namo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani tũtwahoya amen. Thank you so much. Ningũmũria na gĩtĩo twambe twĩkare thĩ. Twarĩkia ibada thaa 8 nĩ tũgũkorwo na churching na tũgũkorwo nayo kanitha-inĩ. Koguo arĩa mena churching meterere nginya thaa 8 nĩ tũgũkorwo na that service. Na amwe nĩ ndĩramona mekuo. Koguo service itũ nĩ 2 p.m. nĩgetha tũhote kũruta magongona macio. Ngawitũ aromũrathima amũtanabĩre na mwĩke wega tũkĩambĩrĩria wiki na mũhe hinya rũgamai tũhoye. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku tũine onanie ũrathime onanie witũ ndũkandige tondũ ngirĩra hinya na njĩra ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku tũine onanie Jesu onanie wathi ũrathime onanie ona ithuĩ Mwathani rĩu nĩ ihoya ritũ tũbana andũ a St. Monica ũtũrathime tũkĩambĩrĩria wiki ĩno ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani arĩa matarĩ
aria marutaga mabiacara mwathani umabe kirigiriro marime gukumia, aria mararatia mawira Ngai wakwa umahe, ona aria mwathani marwarite umahonie, ona tukenda kwiga Bethany, Bethisaida, Jerusalemu na Judea na yuthi, muthamaki mwega witikire kumateithia nigetha mwathani mahote gukurutira tariki 3. Amwe mwathani ni moritie ageni, twakuboya mwathani uhe andu acio moritie magoka kumacukuma ngoro ya gukana nigetha tukurutire. Twaneana muru wa ithe witu Laban uria atekwigua wega moko-ini maku. Jesu muru wa Ngai, tamburukia guoko gwaku kwitha na nigetha honie awaleli ndamuciri abotage guruta wira waku. Mwathani ukibonia Laban ndukanabitukire aria marwarite, ona aria mwathani matari na kirigiriro, ona aria mwathani mena mathina ngurani, ona aria matigitwo ni endo ao. Jesu mwega uromarathima, uromagiria maithori no meke wega ni tondu ni wagiriire. Jesu muru wa Ngai urotwiguira tha no urotwenda ni tondu ni wagiriire. Rekei twamukire kirathimo, kio kirathimo kia Ngai mwene vinya wothe, kia Murio na kia Roho Mutheru kiroikara na inyue, kiroikara na mawira manyu na ciana cianyu riu nginya tene na tene. Amen. Mwathani aromurathima na mwike wega na ndamurathira maundu wega. Amen. Amen. Tupatiwe wimbo tumalizie ibada. Kudogoria mwathani na nyele gukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu rindogoragia ni undogoririe ni undogoretie guoko gwaku kunyitite nigugitwarana nawe mwathani undogoragie na rimwe ndi magerio-ini na ringi ndi gikeno-ini maria mothe mariukaga mwathani uteithagie ni undongorie ni undongoretie guoko gwake kunyitite nigugitwarana nake mwathani undongoragie guoko gwake